Itũũra-inĩ rĩa Florida Mairũ Nyandaragwa nĩkuo tũracemania na mũthuri Harũni Kĩnyua arĩ mũciĩ gwake. Ũngĩmuona agĩthiĩ na magũrũ ndũngĩciria arĩ na thĩna wa mwĩrĩ ũrĩa akoretwo naguo kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Kwĩ mwaka wa 1999 nĩ ndagũire kuma handũ ndacimbaga itũũra rĩtagwo gwa Kĩongo na ngĩgwa na ngĩringwo mũgongo. Nĩ ndacokire ngĩthama ngiuma gwa Kĩongo ngĩũka gũkũ Mairũ Inya, ndarokaga wĩra Nyahururu gwetha, na wĩra ũrĩa ndonire nĩ wa kũgucia mĩgogoteni. Na rĩrĩa ndonire wĩra ũcio, mũgogoteni nĩ wangwĩrĩire. Harĩa ndaringĩtwo rĩrĩa ndarĩmaga hakĩringwo rĩu hagĩthũkana. Kĩnyua ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 52 ndangĩhota gũikara thĩ amu akoretwo na thĩna wa mũnyiginyigi, na rĩu arugaga arũgamĩte kana agakoma thĩ rĩrĩa arenda kũnogoka. Ũritũ wa gũkorwo ndĩna thĩna nĩ ũkoretwo ũndeheire mathĩna maingĩ ma mũtũrĩre, tondũ arata akwa makandega, andũ aitũ makandega, ona arĩa marĩ akwa makandega. Rĩu gwĩthamba njigĩrĩire karaĩ handũ igũrũ ũguo nĩho ndĩthambagĩra, ona kũruga ndugagĩra handũ igũrũ ũguo tondũ ndingĩkĩhota kũinamĩrĩra. Tona kanitha okĩte no warire ta gakunia ka kamati floor, aikara rĩu akomete kĩ the whole session ya rĩrĩa twĩ kanitha akoraga akomete, no ũngĩmũragĩra na barabara tondũ ndararimbu kana ndarathua rĩ ndũngĩnũti ũndũ. Ũyũ nĩ thĩna watũmire amũkwo nĩ mũtumia wake thutha wa thĩna ũyũ kwĩhĩrĩria, ona gũtuĩka kũrĩ andũ a itũũra na kanitha mamũteithagĩrĩria mahinda kwa mahinda. Nĩguo gũtindĩka mũtũrĩre wake na mbere, Kĩnyua endagia icungi iria ororagia taũni-inĩ cia Mairũ Inya na Nyahururu, ona thengia ya moritũ marĩa acemanagia namo. Hoyaga ndereba kana conductor anjĩtĩkĩrie njikare gĩtĩ kĩrĩa kĩa mbere tondũ nĩ ngũhota gũikaikara wegega. Arĩa nĩ andũ aingĩ mũno maregaga na rĩu amwe magetĩkĩra. Arabatara mbeca cia kũmũhotithia gwĩkĩrwo cuma nĩguo ahotage kwĩyuna na gũikara thĩ, o ũndũ ũmwe na handũ angĩta mũciĩ amu kũrĩa aikaraga nĩ kũheo ahetwo kwa ihinda. Ngiriboti Inooro TV kuma Mairũ Nyandaragwa, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.